One is a nä tå hahå two kana tå kamakio nä bill iretwo Livestock Act 2019 ĩrĩa yũkĩte kũnyarira mũrĩmi wothe thĩinĩ wa Kenya. Nĩ bill twĩna guoya wayo tondũ nĩ mũĩ arĩmi nĩ makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 na nĩ ũhoro serious mũno angĩkorwo kũhutia hakuhĩ a Kenya othe. Watho ũretwo Livestock Bill 2019 ũrĩa ugĩte mũndũ oro wothe thĩinĩ wa Kenya, mũndũ wĩna mahiũ either nĩ ng'ombe, mbũri, nginya njũkĩ, arĩnjĩcite njũkĩ na uge ena njũkĩ cigana. Ndĩrĩ kũrĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ atĩrĩrĩ, Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, ũngĩtara njũkĩ ũmenyitĩte ha?